Come on, somebody tell your neighbor there is a king in the major. Mwiranage dhwari kuna mfalme kwenye hori. Mwiranage kuna Muthamaki Muharati-ini. Nani ho bare korago, because I want to finish now. Bare korago haha. Uthamaki wa thi he mundu wa woire. Na nikyo gwenda tuke declaration nditu muno muthi. Uthamaki wa thi he mundu wa woire. Nore wa woire etagwo shaitani. Niare style cia kuhinga Muharati for you to remain there. He takes advantage of the cage. Akaro ore guikara ho. But Biblia yugaga muthenya ucio na ne gorutete gakoro kigathoma thini wa Bible okore kiugo kiugite that day okamenya it means today. Did you hear that? Ogege koro kiugo Bible ine kadekete that day it means muthenya ucio ni ugatua icoki rekume gigo. Biblia King James yuga because of the anointing. No ya King NIV yuga ni undu wa maguta todo gigo yaku ne kanora okira gikundo. Fact gigo yaku ne kanene ha okira kiana gikundo gike etwe icoki. Nego korada korire bio ndigukomagira ite. Omothi uyu no nginya omenya wauma handu ndugacoka. Ungithiurugamie mamu wanyu tha ici wonge angigwitira borithi. No nyondo iria wonge ti mahetia meho na no mamu wanyu ora wongi no ngatigite gutuika nyukwa. No kumuonga tha ici is immoral, is illegal, is a sign of being retarded. Niku kiga ora kiga. Tony okurite build there. Gotire kindu kiruta kanitha takoraga build levels. Atumia matakoraga build levels. Athuri matakoraga build levels. Raisi tuna kigogona kiero, we must start thinking of flesh. Twaruga mwaka tugecire tandu makora another one year. Wogerera kana ukajia gwiciria like a mother of two. Wagaga gatatu you a mother of three. No gwiragimara no gwirakura. Overgrow. Totikehujia Sunday no koro ore fwere wari Sunday. Torathomithirio horo wa tithing. You should change in tithing. You should change in giving. Totirabatara gucoka ho. We must grow. Wahujiri horo wa kwenda Ngai. Sunday niwe kehujiri uko mutungata. We don't need to go back there because you never change. Hello? Kingdom. I say kingdom. Kingdom is protected. Kingdom Uthamaki. Logera komenya Uthamaki na neguru tugo maita maige. Orerora rira President Uhuru Kenyatta rathisha weri. Kana rira rathie na Muranga. Wo ikara haria KU ukore mutungane. We utungane na Uthamaki ugithina thika na we ugithina Githurai mutungane na guete Uthamaki ukuhe njira. Reke ngwire we ugakorwo gate B. KU gate B. We muhehu muno we friji kwabo. Teacher you ugithoma dinauga university. Todo ukugite amen. Dinauga wabo namna gani? Dawa ko KU ko ga amen. Ti KU shukuru. Gate B. Hari atu makwa maria hehu temperature ya 0 kana minus below 0. Heta gate B. And ho nikikega gutuma hau. Nego thie utungana na omothe ndenda korwo thiini waku gwe kingdom one the demons owani ngoma na wani merimo omere tutiratungana Uthamaki nduonagwo na mbere wonagwo na thutha warikia kuhituka ona ngari ya president witu mundu amenyaga niyo ni ndu ukona bendera igiri tondu thiini wayo kwina decoy ingi ihana tayo nginya rangi nginya namba na itire na namba ina irauni tungimenya ihana tayo bio decoy citagwo decoy. No ni nginya Obama ya mwene akihitia ngari yake beast tondu hena decoy ikirutugwo nigetha thu ingimwenda ndingimenya rino kana rino kana rino. Ithu ni tuneanaga kuri unnecessary exposure.
We expose ourselves unnecessarily. Praise Him, say amen. Amen. You must protect the kingdom. Amen. You must protect the kingdom. Amen. Adukareke mundu athake na uthamaki. Ndĩrarire andũ hwaĩ uthamaki wambagia nginya ciamani wa mũnanda kũmuruta gĩtĩ-inĩ kwa gwĩthĩna. Ona kanitha nĩ irũagĩra gĩtĩ gĩa ciamani na gũkoraganwo. Nginya mũthuri wa mũndũ nĩwe king kũu. Mũturi wĩ mũhonoku. Sema amen. Umeokoka kabisa? Na mũraigua gĩkiri nĩ mũhonoku. Yesu ni Bwana wa maisha ya nani? yangu. Umebatizwa? Yes. Yũngĩkora mũndũ gwaku uingire ũguo kore ndani na to gwakwo ikaire arĩ ona magongona akĩrĩ namo toti no gũgĩũka ti ũndũ na hĩndĩ ndĩrauga gwaku ndirauga gwaku mũciĩ ndĩrauga gwaku gwaku Nĩ ũgwati. na wĩ mũhonoku nĩkĩ ũrarũĩrĩra Kingdom. ararũĩrĩra tondũ in that home who is the king? Ona ũthamaki-inĩ wa thĩ nĩ mũiguaga ng'ania aronirwo gĩthaka, angĩ monirwo marĩtwo nĩ nyamũ, angĩ madisappear mationeke. Nĩ when you try to play with the kingdom. Nawe akorwo ũthamaki wĩ thĩinĩ waku right now, akorwo ũthamaki wĩ thĩinĩ waku ndenda kũgwĩkĩra hinya na kũdeclare kĩndũ gĩothe kĩngĩthaka na ũthamaki ũcio. Let that thing meet the dangers. Amen. The commands of heaven araika matu-inĩ na arĩa maathanaga kũu maro destroy any disease, any sickness, any disease, Amen. any sickness, Amen. any element of poverty, Yes. any discouragement, Yes. any failure, Yes. any delay Yes. that can bring down the kingdom. Ama namna gani my friend? Si namna hiyo. Uthamaki ũrũagĩrwo hingo ciothe, ona gũke kĩereweke, ona gũke kitambulike, ona gũke wanjikũ, ona gũke kĩ. Arĩa marenda kingdom, they are unstoppable. Mũndũ mwene ũguo koguo nĩ aranyita ũrĩa ndĩraugagia amen. Reke ndĩkie na haha. Mũndũ wothe wĩna ũthamaki thĩinĩ wake, one day no ũkeanĩrĩra kana ũgũkoma thikũ cigana. One day the kingdom nĩkeanĩrĩra. Ta thikĩrĩria haha, ũthamaki nĩ ũgeka atĩa? Mũtumia eka ũguo ndĩmũhe ũhoro ĩ, arĩ king, oya mũtũngi athirũĩ, ahiũhĩte ũguo atumia mahiũhaga, njehererie tũtĩ tũtũ. Ona mũthuri ũikaire gĩthima-inĩ, eheria gĩkĩrehe kĩrĩa kĩna thoni. Thank you. Ona mũthuri ũikaire gĩthima-inĩ, mwena-inĩ wa gĩthima handũ, na kena mũtũngi. Oka matũngana, atanataha maĩ mũthuri ũcio amwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ he maĩ nyue. Nake arora mũthuri ũcio ikaire thĩ amwĩra, ingĩkũhe maĩ atĩa? Wee Mũyahudi na ndĩ Mũsamaria na nĩ mũĩ tũtihotana. Nake mũthuri amwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩmenya no akũhoya maĩ nĩyo ngĩmũhoya mbere. Tarora haha, ũngĩmenya no akũhoya maĩ nĩyo ngĩmũhoya mbere. Nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, gĩthima gĩkĩ gĩkĩrĩ kĩriku, maĩ mau ũranjĩra no ũtahe rĩ, ũngĩtaha nake na ndũrĩ na mũkanda na ndũrĩ na ndoo. Kĩmwĩra ni maĩ marĩa heanaga, ũrĩa wanyua ndacoka kũnyota rĩngĩ. Gĩthima gĩkĩ mwanjirwo nĩ Ibrahimu, gĩgĩtigwo nĩ Jakubu, na arĩa manyuaga ho nĩ manyotaga. Nĩkĩo ũrokĩte gũtaha irano na rĩu ataha rũciũ no ũgoka, no marĩa ngũkũhe niĩ ndũkanyota rĩngĩ. Mũtumia ũcio akĩmũria to nĩ marĩkũ, he maĩ mau. Kĩmwĩra ndingĩkũhe wĩ wiki, thimũke na mũthuri guo. Kĩmwĩra niĩ ndirĩ na mũthuri. Mwathani akĩmwĩra wauga wega, wanakorwo na atano, no ona ũrĩa watiga nyũmba ti waku. Ũguo nĩ athuri atandatũ. Kuma hau mũtumia ũcio akĩmũria, hihi nĩ angĩkorwo we nĩwe Masia, ũthamaki ũgĩatũka, rũtũirũ hingĩrwo thĩinĩ wake. The kingdom from a prostitute ĩkĩanjia kwanĩrĩra, agĩcomoka thibindi, agĩtonya itũũra-inĩ akiugaga, ũkai muone mũndũ ũrĩa wanjĩra marĩa mothe ndaneka, nĩ angĩkorwo nĩwe Masia. Injiri ya Jesu Samaria yahunjirwo nĩ mũmaraya watũire na kingdom in the major. Atũire na ũthamaki thĩinĩ wake, etereire just a day kĩndũ kĩu gĩrĩripũka. Haha hena andũ mena maũndũ mahingĩrĩirie kĩrĩa gĩkorwo thĩinĩ wao, but mũthenya wa ũmũthĩ na wiki ĩno na mweri ũyũ Ngai arotũma kĩripũke. Amen.
na kiaripu kando matiamuturastaga akioikaine itura mundu ina thuri atano no natiga nyumba ti wake na nikuoneka gona akiariria mwathani oneta wa mugwanja ari maharurukio gwethi ngate uria ona ndoitore mataki muturastaga ona momogane ugebu nigwa menyerire arake mashirika okai muone mundu magecira mundu utanariha tomunyitire no Biblia yugaga magishomoka mundu wiro-ini uria ari sa admin uria okuri magagoka na theci uria uma na icembe kaumira nario uria gutugutogokire nde sirasha okurithagia gioka na ruthanju makirurukana haria mwathani ari merende kumuhura tondu ona emu maraya no itura ritu ona emuru Lord aramenya the kingdom has come mutumia ucio ndirakuhe uhoro wake nio atumia aria mandikitwo in the foundation of the Bible mutumia Mũsamaria na kairetu karia konire Paulo tukuma njera atumia aria mandikagwo in the foundation of the Bible ucio waugiririo guo ari na kingdom yathirurukirio ni arumi aya no korwo inayo no situation ya kihiko regiragio tuike anything mwathani rorehe uthamaki gwaku umuthi amen negetha uthamaki ucio tuirio humbiritwo hau kuhonokie amen no kokoretwo na date you are dating somebody who will never be your wife or your husband ngai yako preserve na mundu ucio no kongia kuire tene ni twamuohora athie negetha uria wa moke koretwo in your life ni yogiritio kwe ni yogiritio uripuke the time is coming when Ushamani na Messiah. Tarona Rahabu. Rahabu was a king. Rahabu was an evangelist. Rahabu ari mutu ari muinjilisti. Jericho guothe gutire mundu tamuwi. Jericho guothe gutire mundu tamuwi. Tondu ari non prostitute. Mo marayo kioririe kahe gakwirire. Umure wi mwega yi. No gitungatira andu guku na njirana kahe gakwirire. Nikure. Ni kwa Rahabu. Ari kinya na license ya kanjo aterere mu maraya Bible iramenya ri ndo yo ne ndo hau oguo Bible imenya makiria ma dio sinikumanisha dio alikuwa anajulikana kai Joshua ri maigira guthigana mereirwo no ngito andu mamurire tonya guku no matiramenya ati mutumia uyu atoire kanyumba kaiguru ehingeire ahinguragirwo mundu rume na kahinga kama hikora kiumana kahinga na aria tumia o moka kama meria na thutha atekomenya one day neyo kahura injiri Jericho yothe injiri Jericho yothe amwirirei itora ni guthirira thie ngai ni anenete itora ritu kore Israeli no riri uria guka kwa nyumba ni akuhonoka kingdom I am saying kana okoragwo ku kana othiete nginya ku gutiro no mwanyu ugukua na kingdom you will never go to grave with the kingdom kana wehetie mahia mariku kana oragureirwo ku kana wanehendia nginya ku kana othiete kwago nginya ha I'm telling you gutiri oguthibirira-ini na kingdom the kingdom must be established the kingdom must be established ndirauga the kingdom must be established no ri oraigua ndari na gothamaki oya guokore ngiuga ithe witu ri iguru retwa riaku riamurwo uthamaki waku uke ukore haria ndi establish me, O Lord. Somebody say establish me, O Lord. Mwanake washiri tono maraya leo mwana mu maraya brother cia nyina ikimuingata ikimwira nitukuwi we are your uncles na nyokwa atoire Kariobagi leu gutire hindu ngiikara gukora ntuwi nyokwa ari wa kweyendia mana 10 hura weru nduri igai guku. Can you imagine na muthomage Bible riria kwaumire bara makihitiririo ni thu meranire mundu ngikorwo na ugi wa kurwa bara eno etagwo Jefitha magituma thuri thiai mumwethe haria ari mutiririai marumo muthaithe mumwire atiriri coka mucie uturuire bara eno na twatoria ni tugakwamura utuike munene witu uthamaki ucio nage kaingatwo wari o Muharati-ini athiete uthamaki uria Muharati-ini arumite uthamaki uria Muharati-ini anyororete uthamaki uria Muharati-ini oro nawe mari ogereirio ni andu na ciugo na ki hatire mundu hotete kuruta kingdom kuma Muharati-ini. Amen.
na muthenya wa kuma hau no gathamaka, no gathamaka. Jesu akinya maka 12 riu ndari muharati ringi agithi kanitha-ini gatagata-ini kau uguo na ke akihitha nyina agikora thuria kanitha gicuke araho Petco Mutheri Shadi admin Asa James athuria kanitha riu mamucirithie keja kumure maundu mau ruga mahana atia akeja kumataurira maandiko uria kweritwo uria Mesia agoka uria honokani wa Ngai ugoka akimataurira nyinare mathire maireria mariganirwo ni mwana tondu uyu ti wao wa kingdom kuri andu magugutiga handu ndukamake when they leave you ukamenya ni tondu I belong to the kingdom na acio matiari akwa ari othe meherete hari we ti aku magutigire tondu acio matiari aitu ndwari witu we tuite mwega na mutinyire bau ne thina wago tuite witu watutigire tondu we ndwari witu na gwe tuwe tuaga mwega no we hithete guku tugwikiria hiki no we wendaga kuhia thuri magutware ruracio no we ni haramu wendaga tugwikire no we no kwamurwo wendaga kwamurwo no we wana ni kuhikithia wehikithagia no we ona mbere biu ndwari witu atwara mehamandetetwo ni mundu mugacoka mugatigana hinga maithogwa o hari ari ni akuigua mwire we ndwari wakwa nigwitua wetuaga mwega no ndwari wakwa ni nyumba wendaga kurihere no ndwari wakwa ni njuire wendaga thondekithie no ndwari wakwa ni ciana wendaga kurerere no ndwari wakwa na tukagie na thina with anyone who have left you. Come on, tukagie na thina kana bara na anybody ogotigite tondu ndari wanyu agere you are part of destiny ndagiathire hegwe kati ai mwathani makinya kwao makiurania mwaneko tareke ije muthi riu ri ni na mutumia wakwa no tutige break guku tumenyagire muci nginya mwijira ni mutiramenya mugukitira mwana nejera yako muonia oyo tiwa he belongs to the kingdom tutige kuria mundu thiko ithatu ona text ona ngeithi ona halo kweli turi hamwe tigana nake reke athie rogeni na thiko ithatu ate otageithĩtie mundu wendete hau hapa hakuna mapenzi hari urari onge hari ureka atia na wendo ndimandagwo you cannot demand love to love me please nyenda tu tiga guthie muthino agathi ona arara no akarokago ndari wito tathikiriria ngoyo horo makinya mucima kirana ni tucokere mwana makokera mwana matiramenya matiti wao ne kingdom magioka makigirio koige meja magikira muthigari ucio aramagiria kimwire atiriri nyina na ithe na kia gicokia ripoti atia ndio mere atiriri mami na baba ni aya Ngai arokuhe andu Ngai aromuhe andu aria megutuika nyukwa na thoguo riria ciari magutiganiria aria megutuika brother na sister riria muciaranirwo maguriganirwo aria megutuika loving and supporting riria wihokete mehera. Amen. Jesus name. Amen. Mami na papa ni aya meha ona aria maitu ni aya mathikiriirie ndeto iria ciatumite ndumwo haha na nyina makenja kurigwo ciatumite atumwo ona Maria no mukegu tondu riri agatwaraga gakenge gwe Simeoni ri gakarathimo na makorire Simeoni mitumumu augire atia ni ndakena Ngai tondu ndona maundu maria marathitwo ona maria wanguriirie riu njohora thie na horeri nathire gukua tondu we munabii warathitwo horo wa Kristo wamuonire nona we ndamuonire no kumunyita njohora riu thie riu njitikiria thi akirathima Jesu eco akiuga atiriri
roro ni rwatuika rori rwa gutendagwo negetha ingi maguage ona ngi magokira uguo ni angiamenyire rimwe kiria ndaiguite ona kiria nderitwo ni muraika mwana wataingirite nda nekenja kuhinga no nja kuruta funjo tamwira ume nyineja ikutoka kiugasha. Conclusion ya Jesu yari no, go tell them I will be in my Father's business, the business of the kingdom. Nila muna tunago ko Tuesday to korogwa in the business of the kingdom. Nila muna na gedidina, I'm in the business of kingdom. Nila tora hoya, we are in the business of kingdom. Inyo muroga meta haha, you are in the business of kingdom. Amen. Nye dikitira kanitha tondu ni egukaga na ne thoni muno wi mucio kiruga cabaci ithio tukeina goko tukihoya na ni migate urakanda uguo keinaga broti oigwe ke ora wi muthingu wina mutu wa mugati oguo anirire broti tondu kaina wi mudebora niguo ngona kiria ngarugamia mbere yake niguo na kiakene haleluya ka murugameria cabaci teuma kwa muiritu waku ura guciarire kwiyona ana ihuria kugutha amundu araringira handu aracomoka na mbegu na nikuo ri oi karuga giugo gietaga wa gesi when you are supposed to be in your father's come on, you should be in whose business? Father's. My Father's business. Deti asade ni yake mweni. The deti asade idio to ha ibada ke ari na wewe aboreta mu. Warete kikoi. Mukira magagoda. Adoro Uthamaki uyu. You don't belong to this kingdom. Wa dole wito. Ne thina okurehaga guko. Dole wito. If you belong to the kingdom, now we're a boy here. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. We can meet another day. But for now, I'm in my Father's business. Nikirona mwahikania within 1 week or so, mwajia counseling. Tatara adu marathimiro kihiko tena mugutura guku thimia ka 70 na mwajia counseling wiki ya mbere. Mogo cancel ginya na makajura. Ginya ma MCA. Mara matene. How can you start counseling the very first week? Mogo kajoro ginya na mashifu, ginya ma assistant, ginya retired chiefs, ginya horia bisa. Mogo cancel ginya na siamani wa nyumba 10. How can no ni thought what the foundation was not in the kingdom. The foundation was not in the kingdom. Na niye dikora kona ndira kumuhitha niyo hiki. Niyo ore ndehera. Yendekera yethi wira wakwa ni kurathima. Yukade mugwatanie jaine karatathi kau inywe thie. Mwanjania hwaini ucio. Mulero wa nginya mateke oya magoro ni wa mitwe-ini muhura na giguku. Mundu mwena wake. Utari gucocanira mundu mwena wake oguo. Muthuria mitwe-ini na we maguru-ini. Ndwarana ni cia gwikirwo ciothe oriri. But what you did was not founded on your father's kingdom. Come on, tell your neighbor, I'm on my father's business. Yeah, this is where I belong. Na Biblia uga muthuri ucio mwana kio cikarire kuu matuko. The Bible says I karire thunagogi thiko. Nyina mahurira weru. Na Biblia ndiri haturora cokire kuinuka. Somebody do research for us. Ura mwathani acokire gwika atia? Kuinuka. But ginya nyina ni amenyire uyu ti witu. He belongs to the kingdom. Leu thaici hangikorwo hena ndo in your life magiraga werire we in kingdom. Oh my God. Oh my God. Maga could distract na kingdom. That could disconnect in our in the name of the Father and of the Son
and of the Holy Spirit. Amen. So ciothe ina uthona kingdom yaku na ciukaga na warai kugucie nigetha gutikana ume kiria kiari hau. Oh my God. Can you hold for me? Can you hold for me? Nduramenya mwathani nigetha ahonokie mutumia wa Samaria ambire gutuma arutwo irio nigetha akorwe wika tondu komari na Petro mutumia ucio ndaga kinyira hau. Si unajua magiragia kinya ciana kai mutamenyaga Bible ginya andu magiragia ciana ciuke he mwathani George ya waiganjo ginya mwathani na wa moyo kwanja ginya mwathani akimerera kai ciana ciuke kuri nie tondu thimako iguru no wacio andu aya matiko mari oru makoma kigitira kingdom koguo nigetha nake mwathani ameheria teithia mundu no amatumire ni kuri andu marabatara gutumwo ini arrive mambe matumwo ma dispatcho magishoka makora wa mukirire kingdom tondu arutwo magishoka mari amaku amoyo ndigutumite kwanza arutwo mari amaku let me tell you riria makorire mwathani arugamirirwo ni andu na ngo akihoma akimacembe mehane na Peter akira ari angi no ndimwiraga mundu no agatuhuri arake maugage Ngai Jakubu ga Ngai ndahonoke ino nyumika itari muhure uyu twakinyania hau nie ndaga kuhurwo muthi ito marona andu marathothoka icagi-ini o mundu akuite kire kurithagia nakio kire akurimaga nakio na mutumia we haha rauga ukai mukone mundu riu moragia karikie ka mutumia uyu nikigwathi ndagika cigana no ntoi ko twagura soda no mambite kwehera for the kingdom. Ngai orokweheraniria na thu cio Uthamaki waku. Ngai arotua miharati yaku huri. May God keep you to the holy place for the kingdom in you not to be defiled. Negetha Uthamaki thini waku ndugathukio. Ngai arotuma mikawe hingwo, Ngai arotuma ngari tuike busy, Ngai arotuma ndu wothe ukikonina otuike busy. Nderetekia mascot negetekia muno niturige na screen haha negetha tuhota guplay maundu practical. I know it's an expensive project but we are moving. Temundo gesire nitugukinya haha. I saw another day when the kingdom is in you and over you madoge thakirwo ni mundu na ndana muhe ohoro mukaga kunjigwa inyui nyamori na tiroganori miruthi itano iranyita thii emwe yanyita thii ondo ya roda kwanjia kuria irahitania na netihitie kuguru yahitania iranjia kurwa uyu warwa na uyu ni maiguanaga na uyu uroka ku protect uyu naguo uroka ku protect uyu naguo urarekia thia uke uteithure thia irathuuka kahora yo ne ndihie no yacoka ku na yuma nonde Ngai arotua thu ciaku busy. Ngai arotua thu cia biacara yaku busy. Amen. Ngai arotua thu cia muci waku busy. Amen. Ngai arotua thu cia kingdom yaku busy. Amen. Negetha Uthamaki orare muharati-ini ume. Rugama na maguru maku. Stand on your feet. In Jesus' name. I say in Jesus' name. Tueke monene utukatere kai let me tell you. No koro wiru ne Ngai. Odono makoruta group ya Facebook no koro group ne Ngai. Amen. Toto thini waku kwena kingdom. O hari andu marona ohithitwo. Hau no we ogoikara. Aya kimakeni no kinya ne oge no menyo. The kingdom in you shall preserve you. The kingdom shall preserve you. Let us shout we hari uge I am a king. I am a king. I have the kingdom. I have the kingdom. Now Uthamaki uyu ndukininwo ni muruthi. Ndukininwo ni ndwari. Ndukininwo ni ngare. Ndukininwo ni micika. Ndukininwo ni rithathi. Nyamojoru na merimo itigero takotia shonaragia kana mwaki
My short. Jesus is the Lord. Somebody say amen. Amen. Mwathani Yesu Kristo newe mwathani wito. Amen. Okaha pastor sir. Amen. Come, I tell you something. Shaitani anyita mwathani amutwara kathuru mwende-ini uguo amurogei na matifio hani uguo uthamaki wothe ni wakwa na no ngugaire. Why? Tondu uthamaki wa thi no, you just sit here I give you that. Uthamaki wa guku thi woirwo ni shaitani agitwe ni wake atugayagire akagete. But this time round it was unfortunate. Edaga kugaira muthamaki. You a king cannot be higher. Muthamaki ndangituika mugai. Nikio shaitani anyita Jesu amwira waina mahanini nego kugaira. No dramenya Jesus is the king of kings. Museveni darikidwa kigaira uhuru. Asha. Ona Magufuli darikidwa kigaira uhuru. No amuheire nyoninya na uga wameniuma kwa sana. Sijaipea mtu kitu mimi. Ndege wameniuma. Na ukienda wazae nirudishie hao kana watoto. Ndio kitemo hefia. Uhuru ni wakoro Tanzania tetereire fia. Muti jokerie. Gotire kindu ngoma arabatara gukugaira we. Gotire kindu ngoma arabatara gukugaira. Ni muthamaki wa guku thi. Ni muthamaki wa maundu make mogo na hori maraya no tunyani na uragani. Ni muthamaki wa bia itari harari. Ni muthamaki wa biashara itari cia kihoto. Ni muthamaki wa guciria maundu moru na kubanga moru. Ni muthamaki wa kuguithia na kuhurunja. Ndari kindu akikugaira we. You belong to the highest kingdom. Amen. Somebody say amen. Amen. You belong to the highest Kingdom. You belong to the highest kingdom. Nikio mwathani amwirire ni kwandikitwo ndukanagerie mwathani Ngai waku. Shaitani akimutiga agithie. If, and I say again, if Jesu ndari muthamaki mano angiaina mireire. Jesus was not an angel. An angel could bow. Angels are not kings. Angels are servants of the believers. Did you hear me? Angels are servants to the believers. Koni muraika ni angiaina mireire. Tondu araika ni maina mireire thaka ciire tutu. Mau maigoro moka mona ahiki agokothe marorire uguo makiona makiuga Ngai mahiki Ngai maige Ngai matungu Ngai meru Ngai. Let me tell you, the Bible says araikasio makenyita mundu muhiki wake matiacokire iguru. Koguo koni araika monirio manyumba SGR buildings monio broti maguta monio makari monio marijiro Mercedes monio mato no koinamirira iconi mainamirire toire tutu because they didn't have am I preaching to people? Yeah. Kai message no edito komukira no hathi no ra wokire he ngoma rita rere onagia muthamaki ndangeina mirira. President Tito at the Uganda. Let me do it here. Arehagiro jeshi akaguya guard ukona thi uguo agaciro ragathiururuka eyo titisho tondu gutigite jeshi cia Kenya. Yes. Kuna kitu mentisha nayo uguo njikaga gwakwa ode noni matodire ndekwo guo ni jeshi ndirothi handu njikwo guo ndingicoka kana wena ucoke. Obama goka Kenya jeshi cito imwikire uguo na cieke uguo ciekaga na rohio Sisi ndio gutisha Museveni amezoea kwake. Uyo tishagwo ni mario tari. Nikio ina magirira mihianano. Nikio yubaga. Nikio kuaga ngoro. Tondu ngoma kurehagira what you don't have. Kumanyo no muthi. Ngai arakuhe all that pertains to the kingdom. Amen. Kirio gitagwo nakio ugwe. Ngai arokune. Kirio gitorio nikio. Ngai arokune. Nigetha kingikareho ndukaina mirira ati kingikareho kauga kingikareho
na ndemorira gutire mundu utari no haria mwe in the major ona arama kuita mane ciaku marakuhituka tondu ndagika ino we in the major arama kuita nguo cia magarurira marakuhituka tondu we in the major arama gukuire cakeri marakuhituka tondu we in the major nikio marathi kwa Herode no na makinya kwa Herode muraika makorire hau kimera ti uguo mukuritwo cokai nginya haria gakenge kare haria muthamaki are mumunengere indo ciake uria wothe wina kindu giaku na ni akuhuthagia na aregete gukunene gukunyarara arokunengera riu Jesus name. Itonga iria ina destiny ya priesthood. Yes. Na citohuthagia tondu twi Easteradi. Itohuthagia tondu twi east west. East west. To west. No, huko twi Easteradi. Kuringana na nyamu ino compass tweha. Twi west. Westeradi ni nakora kirogi. Easteradi ni na uko bahati. Uko nogan east northeast. Kana northwest something. I don't know very well. Wako tuna dwadhomu mweneo. Mimi sio msomi wa hiyo mambo. I'm not an expert of the geographical setups and boundaries and independent boundaries and IEBC. Dwererio muno haha kuringana mokuteha. Ake, aria matuhuthagia tondu kanitha ucio nduikaire kuria mangienda. Nduri vari rodi. Nduri Ngara, nduri Easteradi, nduri Westeradi, nduri kuria mangienda. Ona korwo nikio matuhitukitie mane citu. Mwathani aromatha. Amathe. Mahunduke. Maturehere. Tondu ona korwo tu Islamu, we have the kingdom. Amen. Wamoko na iguru ta Muthamaki. With the spirit of a king. Wambiriria ku declare like a king. Wambiriria kwaria ta king. Wambiriria kuratha ta king. Wambiriria kwiyariria ciugo cia Muthamaki.